atakapo kuja bwana harusi. Uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi, yafurikwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasa ya kondoo, iwe safi kuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, tuhoya ni twagutea na ni twanyiha kigongona-ini giaku muthamaki wa thayo, we ariwe Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Tuoka gigongona gitu na giaku na twaumbũra na tũnua twitũ na meciria maitũ na tũnua twitũ atĩ nĩ tũkwenda gũtherio niwe, na Mwathani tũtingĩhota gũtherio tũtarĩ nawe, na tũtekĩrĩte gũikarania hamwe nawe. Ndahoya muthamaki wa thayo waini uyu mwega, miaraho eno mega, ati Mwathani utume roho waku mutheru nigetha atwaririe, nigetha tutuike aguthera o toguo twaina, na tutuike etikiriku kuri we kuna, na we koguo ni tugugutia. Na nie ngutigwo ndugamite muthamaki wa thayo, ndahoya utume roho waku mutheru nigetha ngiaria ndumiriri ria undumite nayo muthenya wa umuthi, muthamaki wa thayo utuike wa kuhuthira o uguo ndi, nigetha ritwa riaku rituike ria kugocithio. Nacio ndungata ciaku ikiuma kigongona-ini giki ciuma ikiugaga ni ciaigua mugambo waku, ni ciaririo niwe na ni ciendwo niwe, na ni cierwo itigetigire ni tondu Ngai ari o hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Wangui wa Mwangi, ngahonoka na ngenda Jesu nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega, ũhoro wa kũndeithia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro cikoretwo ci ciake, na niĩ ngerirĩria gũikara hakuhĩ nake nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega na mũrĩithi mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ wainĩ wa ũmũthĩ mĩaraho ĩno nĩngwenda kũmũhe karũgano kanini gekĩkire university ĩmwe ya iria tũkoragwo nacio. Rĩrĩa mwarimũ ũmwe wa university endaga kũruta ciana ciake ũhoro wa kũgĩa na hinya, ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko, ũhoro wa gũikaraga magĩte na hinya. Na rĩu nĩ amerire nĩ tũkumagara mũthenya ũmwe tũthiĩ matũũra-inĩ. Anake na airĩtu acio matiamenyaga mathiĩ matũũra gwĩka atĩa, no nĩ makenire nĩ tondũ hĩndĩ ciothe kwĩna ũhoro wa kuma nja, either thukuru kana campus kana any institution, nĩ ũrehaga ũhoro wa gĩkeno kũrĩ andũ. Na rĩu arutwo aya nĩ maheirwo tũmawatho tũigana ũna tũrĩa merĩtwo mahingie, na merĩtwo atĩrĩrĩ, mwathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ-rĩ, mũtikorie ciũria. Mũtikoria kĩ? Ciũria. Wakerĩ makĩrwo atĩrĩrĩ, twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ-rĩ, mũtigathiĩ kwarĩrĩria ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ kũu na ũrĩa tũgũkora kũhana. Ũndũ wa gatatũ makĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgacoka kana ithaa rĩrĩa mũrĩcoka, nĩ ndĩrenda mwandĩke report ya ũrĩa muona na mũndehere. Na ũndũ wa kana makĩrwo atĩrĩrĩ,
wera wanyu nĩ kũhingũra maitho na matũ manyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ciana icio nĩ ciaumagarire na igĩgĩtwarwo harĩa merĩtwo nĩ megũthiĩ. Na rĩrĩa mathire mathire kamũciĩ, ndegete kamũciĩ, nĩ tondũ mũciĩ ũcio ndwarĩ na ngĩti, harĩ o mahuti. Na kuoguo mũrutani ũyũ nĩwe wamerire atĩrĩrĩ, haha nĩho mũngĩgerera. Na kuoguo makĩgerera ho. Rĩrĩa maingĩrire magĩkora compound ĩyo yaihũire mahuti. Mahuti, thaburia arugĩte ngima ĩnja, ikombe cianyuĩte cai ciarĩ nja. Na makĩrigwo kaĩ gũkũ tũrehirwo kũhana atĩa? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩthoma gũkũ? Kũiga thaburia ya ngima nja, kũiga gĩkombe kĩanyuĩrĩirwo iyo nja. No tondũ nĩ merĩtwo matikorie ciũria, matioririe ciũria. Ũndũ wa gatatũ monire nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa compound ĩyo harĩ na kamũtĩ, na kamũtĩ kau nĩ kohereirwo kagombe karĩ kahĩnju mũno. Nĩ konekaga kagombe gaka gatiarĩte thikũ cigana ũna. Magĩgĩkarora makĩrigwo rĩu ona tondũ tũkĩrirwo tũtikoria ciũria kagombe gaka no kaheagwo mahuti, no magĩkira. Kanyũmba karĩa makorire kũu nĩ konekaga kanyũmba kau karĩ na mabati. Na mabati macio nĩ maugaga nĩ gatũrĩte, nĩ gaikarĩte gatahekĩtwo rangi. Na kanyũmba kau nĩ konekaga ta kangĩkorwo nĩ karoira. Rĩu magĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ na tũrĩ a university nĩkĩĩ tũngĩthoma mũciĩ-inĩ ũyũ? Rĩu marĩ o hau magĩciria tondũ nĩ makĩrirwo matikaria na matikorania ciũria. Nĩ haumire mũtumia. Nake mũtumia ũyũ arĩ mũhunyũku. Ahunyũkĩte, nekĩrĩte nguo ciarĩ ndambũkangu. Na mũtumia ũcio onekaga arakarĩte mũno. Kuoguo na kũmageithia ndamageithirie. Aumire akĩmarora na ritho rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ, gũkũ mũgĩrire kĩ? Rĩrĩa mũtumia ũyũ aumire nyũmba, nĩ arũmĩirwo nĩ kanyau. Kanyau karĩ kahĩnju. Guoya wothe waitĩkĩte gagatigwo na tũmaguoya tũrĩa mũkĩmenyaga rĩrĩa kanyau kahũtu gakorwo ke hamwe nawe. Kĩndũ kĩa mũico monire nĩ atĩrĩrĩ, kwarĩ kagui. Kagui kau karĩ o mahĩndĩ matheri. Marora kagui makarigwo atĩrĩrĩ, rĩu gaka kangĩrĩa ũ? Ona gatiamarĩire, ona gatiakũgire, tondũ gatiarĩ na energy. Kahithire mũting'oe haha gagĩkoma harĩ mũtumia. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ciana ici ciacokire, nĩ ciathire ikĩandĩka ripoti wa ũrĩa ciona. Na ripoti yarĩ atĩrĩrĩ, tuona mũciĩ ũtarĩ ngĩti, tuona nyũmba ĩroira, tuona mũtumia mũhĩnju, tuona kagui kahĩnju, tuona kanyau kahĩnju, tuona compound ĩna gĩko, ona mũtumia ũcio ndanatũgeithia nĩ ũrĩa uma mũru. Ndekuonekaga tarĩ na thayũ. Ripoti icio nĩ ciakĩigirwo na magĩikara mwaka ũmwe, na mwarimũ ũyũ agĩciria o rĩngĩ nĩ ekũmatwara, amatware magacere mũciĩ ũcio. Na rĩrĩa mathire magĩkora ngĩti no ũrĩa mamĩtigire, yarĩ na mĩigua, yarĩ na mĩtongu, mũndũ arũgaga nĩgetha one harĩa egũkinya. Magĩcoka makĩona gĩko kĩrĩa matigĩte nĩ kĩongerereku, nĩ tondũ mĩaka nĩ yathiangĩte. Na kuoguo kwarĩ thaburia ta 5 ciatigĩtwo nja, ciacũnĩtwo nĩ ngui, ciarĩ ndũrĩku. Wathani agocwo. Mũtumia nĩ athiĩte. Kuoguo mationire mũtumia ũrĩa warĩ mũhĩnju, mationire mũtumia ũrĩa ũtarĩ na nguo ekĩrĩte nguo ndambũku, mationire kanyau, na meciririe atĩrĩrĩ, kanyau kau no gũkorwo nĩ gakuire. No kwarĩ na kagombe o karĩa matigĩte. Rĩu mahĩndĩ makĩrũgamĩte atĩ kagombe gaka kangĩahuhirwo guo no kũgwa kangĩagũire. Kwarĩ na kagui, nako kagui gatũgũgaga gakagwa, gakamarora na maitho maku gakamũtangĩhe gĩa kũrĩa. Nake mwarimũ ũyũ akĩmera atĩrĩrĩ,
Leu ne mwakiona goko gotiri ogaroroku uri okuo. Na leu ithwe ne tokwenda mucio uyu ugie na ogaroroku. Magethie akimera mathie mohore ng'ombe. Na magiathika magethi makiohora ng'ombe. Makihora kagombe gaka. Gagigithie gagitogogaga. Magikinya handu hare na karema. Magiikia kagombe hurururu. Nako kagombe tondu gatiare na hinya. Gagithie kamiri njukite okuria thi. Gagikua. Wathani agocwo. Leu mucie ndukire na mutumia. Kanyomba ne gathirathiru. Kagui kararora mundu gakagwa. Na leu kagombe ne gaikanio gakua. Leu ni urakiona mucio ucio na ndukire na kihingo. Leu akimera macoke university na mandike report. Magiikara miaka 3 matana graduate akimoya ringi akimatwara mucio ucio. Na riria matwarire mucio ucio ri mathire makimaka. Wa mbere mamakire ni kuona gate. Makirigwo atiriri haiya kai guku kwageire gate. Na twarogaga matongu nigetha tuhote kuingira mucie. Undu wa keri monire ni atiriri kwari na nyumba iria cietagwo mansion yari thaka kuna. Makimirora makiuga Ngai ona ni no ndiriririe guikara nyumba ta eno ni tondu yari nyumba ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Undu uria ungi monire ni atiriri kwari na ng'ombe yari noru na ng'ombe yo ni onekaga ta yaumaga iria. Bwana Yesu asifiwe. Magicoka makiona kigui kiari na riri kia maroraga gigakuga gikaruga na iguru ni uria kianyuite iria no uria kiahetwo irio. Bwana Yesu asifiwe. Ugicoka gukiuma kanyau kau gathakarite ati kanyau kau ni turia turugagirira andu tukiharaga ni uria gakenete na ni uria karona kari haria kagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Then gukihingurwo murango. Riria kwahingurirwo murango gukiuma mutumia wehumbite akehumba akarikia. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia akiuma na mutumia ucio ri agikimageithia kimera karibuni guku gwakwa. Moigwe mwe mucie ni tondu guku ni kuo gwakwa na ni nie mwene mucie uyu ni urakimenya uri mucie muthaka uikaraga ukiinainagia kiongo ni kuigwa niguo ndikuo. Bwana Yesu asifiwe. No gakiariria andu wega ukamera karibuni kwetu. Mutumia akimakaribisha na riu tondu ihinda riri ni meritwo morie ciuria ri murutwo mwe ni amuririe atiriri ria muico riria twari guku ri gutiarorekaga kwari maratathi kwari thafuria ciarereirwo ni ngui kwari na ikombe ciari na giko ng'ombe yari haria na tukimite tukimeikia na kuria niki wekire nigetha kugie na ugaruruku. Mutumia ucio akimera riria muokire mugeikia ng'ombe yakwa na igikua na agituika ya gukuo ni mai nie ni ndageire na uhoro wa gucienjia meciria makwa na ngiona tondu ng'ombe ni yathira ndigũikara hau ningumira thie taoni ngethe wira. Nake muthuri wakwa riria onire tutingeikara tugikamaga kagombe gatararuta iria na kagui gatarakuga na kanyau gataranyita mbea akiumira agithie gwetha wira na riu wira ucio ni utuhete mbeca nikio uratuona ukona turi athaka. Tuko sawa? Tuko? Bwana Yesu asifiwe. Mwatorora tuko sawa? Ithe tiguo twaina twi thiini wa Jesu tuko sawa. Koguo mutumia uyu akiuga ona mwatuona tuko sawa ni tondu ni kwageire na ugaruruku. Andu a Ngai ndoka hwaini uyu wa umuthi kumuririkania ati Ngai ni arenda mugaruruke. Ngai ni arenda kuona ugaruruku iguru ritu. Ngai ni anogetio ni kuonaga kagui kahinju. Ngai ni anogetio ni kuona thafuria iraconwo ni ngui.
Ngai nĩ anogetio nĩ kuona compound ĩihũire maratathi. Ngai nĩ anogetio nĩ kuona mũtumia mũrakaru. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ arenda kuona ũgarũrũku. Ciana ici rĩ nĩ ciarutirwo maũndũ matatũ kũringana na rũgendo rũu mwathire maita matatũ. Naruo rũgano rũrũ kana ũndũ ũrĩa mathomire nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya gũgokaga ihuhũkanio nĩgetha igarũre mũtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. No nginya kũgĩe ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũgarũrĩrwo muonere waku wa maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũikarĩte hau thĩna-inĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ ũkoretwo na kagui gatarĩ na hinya for so long. Na kuoguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ekũrehe maũndũ na maũndũ macio nĩ megũkũmakia. Maũndũ macio nĩ megũtũmorĩre. Maũndũ macio nĩ megũtũma ũigue ngoro yaku ĩinamĩte. Maũndũ macio nĩ megũtũma ũgwe maru-inĩ ũhoe Ngai. Nĩ tondũ Ngai arenda gũkũgarũrĩra mũtũrĩre kũhĩtũkĩra maũndũ macio, ihuhũkanio icio. Ũndũ wa kerĩ, magĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ ndĩrenda kũmũruta kũhĩtũkĩra rũgano rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, hau ũrĩ ũmũthĩ tiho ũgakorwo rũciũ. Mũini wa rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ, ũranjethaga harĩa ndĩrarĩ ira, no ũmũthĩ nĩ thiĩte ikinya rĩngĩ, na kuoguo hau ndũkũngora. Nĩ tondũ ũgarũrũku wa Ngai nĩ ũtũmĩte nginya makinya merĩ na matano mbere. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ithuĩ ta ahoi Ngai tũgakorwo tũkĩamũkĩra maũndũ merũ marĩa Ngai areka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ibuku rĩa Isaia 43 kamũhari ka 18 na 19 karaugire atĩrĩrĩ, tigai gũikaraga na maũndũ marĩa ma kĩndũire, nĩ tondũ niĩ Ngai nĩ ndĩreka maũndũ merũ. Hingũrai maitho muone maũndũ marĩa ndĩreka. Kanitha wa Karatina nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩndũire-inĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa Karatina nĩ mũikarĩte harĩa mwendaga gũkorwo mũiganĩire. Bwana Yesu asifiwe. Leo nĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũgarũrũku. Leo nĩ hĩndĩ ya kũhingũra maitho tuone ũrĩa Ngai witũ areka, ũgarũrũku ũrĩa areka wa kũhingũra njĩra mũtũrĩre-inĩ waku, wa kũhingũra muonere mwerũ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ngenda gũkũria atĩrĩrĩ, wiki icio ithirĩte rĩ ũkoretwo na ihuhũkanio cigana, na ũgakorwo kiuga rĩu kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩkũnina. Bwana Yesu asifiwe. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩkũnina ciana ciakwa. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩgũtũma ndahwo. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ kĩranina. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka rũcinĩ rũrũ rwega gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaraho ĩno mĩega ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩhuhũkanio kĩu gĩtirakũnina. Nĩ ũgarũrũku kĩrarehe kũrĩ mũciĩ waku, kũrĩ biacara yaku, kũrĩ ũrĩa wĩkaga oro mũthenya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ amwe megũkũ na maranjũria atĩrĩrĩ, wa Mwangi ũraria ũhoro wa ihuhũkanio na kiumia gĩkĩ ndĩrĩte. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkũndeithia atĩa na ndĩrĩte nginya ngathira. Ngai oka gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ĩno atĩ nĩ areka ũndũ mwerũ. Hingũra maitho nĩgetha wone. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ maũndũ merũ marekĩka. Bwana Yesu asifiwe. New ideas are coming on board. Kũhĩtũkĩra kĩhuhũkanio kĩu ũragerera. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ merũ nĩ marekĩka. Kuoguo mũgĩe na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kanitha wa Karatina, kanitha wa Kristo, mũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndwari ĩyo aratũma ũigue ta ũgũthira. Ngai arauga kĩhuhũkanio kĩu no kĩa ihinda. Nĩ mwana waku ũgũthĩnĩtie, ũrerwo ũgũthĩnio kũu no kwa ihinda. Nĩ rũni rũu woire rũratũma ũtahwo. Ngai arakwĩra rũni rũu rũtigũtũma ũtahwo, nĩ tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuothe no tũkona ũndũ ũcio mwerũ wekĩka.
Omothe thimu ĩrĩa ndĩnayo ĩrauga atĩrĩrĩ, tũgĩe na hinya ihuhũkanio-inĩ. Be steady in the storm. Be firm in the storm. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma rĩa mbere rĩrĩa tũthomire rĩraria ũhoro wa marũa mandĩkirwo nĩ Jeremiah akĩandĩkĩra andũ marutĩtwo kũrĩa Juda magatwarwo ithamĩrio nĩ ũndũ wa wĩhia wao, nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Matwarĩtwo ithamĩrio, na rĩu rĩrĩa makinyire ithamĩrio nĩ magĩire na ũhoro wa kũrĩra, nĩ magĩire na ũhoro wa kũrwo nĩ hinya, nĩ magĩire na ũhoro wa kwaga mwĩhoko. Na nĩkĩo ibuku rĩa Psalms 137 gũkoragwo na rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, by the rivers of Babylon where we sat down and there we wailed when we remembered Zion. Ciana cia Isiraeli igĩtuĩka cia kũgĩo nĩ kĩeha, igĩtuĩka cia kũgĩo nĩ maithori, igĩtuĩka cia kũinamanio ngoro, igĩtuĩka cia kũigua ta Ngai wao matiganĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ morĩtwo nĩ hinya, nĩguo Ngai erire mũnabii Jeremiah andĩka irũa rĩrĩ nĩgetha wĩkĩre andũ akwa hinya, andũ arĩa maraigua ta ndĩmatiganĩirie mamenye ndĩ nao kũrĩa ithamĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Ciana ici ciakwa iraigua tarĩ o kũrĩra ihinda ciothe, ũciĩre ciũkĩre nĩ tondũ ndĩ wĩra-inĩ ngĩmathondeka. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu kũrĩ itũmi ta inya iria ciatũmaga ciana cia Isiraeli irĩre. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ tondũ rĩrĩa matahirwo magĩtwarwo ithamĩrio-inĩ nĩ matigire ciana ciao. Atumia magĩtiga athuri ao, athuri magĩtiga atumia ao, na kuoguo nĩ maikaraga makĩrĩraga makĩũragia atĩrĩrĩ, Ngai mwana wakwa ikaire atĩa, mũthuri wakwa ũrĩa ndatigire kũrĩa rĩ ahana atĩa, maũndũ makwa marĩa ndatigire mĩgũnda yakwa rĩ ĩhana atĩa. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa watũmaga marĩre, marĩ na meciria ma kũrĩa maumĩte, matiahotete kũruta meciria mao kũrĩa maumĩte nĩgetha metĩkĩre kũrĩa marĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ kĩmwe kĩratũma andũ a kanitha magĩe na kĩeha na magĩe na maithori nĩ tondũ matihotete kwĩ-adjust, matihotete kũgĩa na ũteithio wa kwamũkĩra maũndũ ma ihinda rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩo mũraikara mũkarĩra, mũkaria mũkauga ũhoro wa thirikari, mũkaria mũkauga ũhoro wa gavana, mũkaria ũrĩa kwagĩte thayũ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũremetwo nĩ gũtiga maũndũ macio ma kĩndũire, mũhote gũikara kĩrĩu na tũhote gũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ciana ici cia Isiraeli cikĩrĩra na ikĩgĩa na kĩeha nĩ tondũ cionaga o kũrĩa marĩ, makaririkana matunda marĩa marĩaga, makaririkana mĩciĩ ĩrĩa maikaraga, makaririkana maũndũ macio mahĩtũkĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ watũmaga marĩre nĩ tondũ kũrĩa marĩ ithamĩrio Babylon nĩ mahinyagĩrĩrio, na rĩmwe nĩ moragio atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩtũinĩra nyĩmbo cia Ngai wanyu, na makauga atĩrĩrĩ, tũngĩhota atĩa kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ tũrĩ ithamĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Na magakĩrĩra na makagĩa kĩeha nĩ tondũ nĩ mahinyĩrĩirio, nĩ magĩte hinya, nĩ marĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũigua Ngai wao nĩ amatiganĩirie. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli nĩ ciaiguĩte Ngai wao atwaranĩte nao, nĩ amerite atĩ nĩ amathurĩte harĩ na gĩtũmi nĩgetha makorwo marĩ andũ a Ngai, na rĩu Ngai nĩ amarekereirie na akareke mathiĩ ithamĩrio, na koguo nĩ maiguaga Ngai wao ta mahenetie, nĩ maiguaga Ngai wao ta matiganĩirie, nĩ maiguaga matirĩ harĩa magĩrĩirwo gũkorwo, nĩ tondũ o mereirwo bũrũri mwega, bũrũri wa thayũ, bũrũri wĩna indo. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũikarĩte kanitha ũyũ wa PCA Karatina,
tũrĩ ithamĩrio-inĩ nĩ maũndũ maingĩ. Amwe me ithamĩrio-inĩ rĩa marũni makuire. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu marora makona rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩkĩka nĩ ngũtahwo. Amwe maikarĩte haha na marĩ ithamĩrio-inĩ nĩ tondũ mĩciĩ yao nĩ hurunjĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Amwe me ithamĩrio-inĩ nĩ tondũ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũratwĩra nĩ tũhotetwo, ũratwĩra gũtirĩ mwĩhoko, ũratwĩra gũtirĩ rũciũ rwitũ. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa angĩ me ithamĩrio nĩ tondũ ciana ciao nĩ imakararĩtie ikaingĩra maũndũ mwanya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Na twarora maũndũ marĩa ciana citũ cingĩrĩte tũkorwo nĩ hinya na tũkorwo nĩ thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa angĩ me ithamĩrio haha nĩ tondũ nĩ arwaru na na maripoti mekĩrĩte bagi-inĩ ciao. Maripoti marauga mũtikũhona, maripoti marauga no nginya ũthiĩ India, maripoti marauga nĩ ũgũkua. Bwana Yesu asifiwe. Macio nĩmo maripoti marĩa tũkuĩte kanitha-inĩ wa Karatina, me mĩhuko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na maripoti maya magatũma tũrwo nĩ hinya. Jeremiah akĩandĩkĩra andũ aya mathiĩte ithamĩrio, na rĩu nĩguo amerire atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩre wanyu ndũkarũgame nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Akĩmera atĩrĩrĩ, akai nyũmba, mũhikanie, mũhande mĩgũnda yanyu. Bwana Yesu asifiwe. Mũreke ciana cianyu ihikanie, mũtikareke mĩtũrĩre yanyu ĩrũgame, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Kanitha wa Karatina ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, ngoma aratũheherera agatwĩra nĩ tũhotetwo. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhotwo, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrũgama mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhinga biacara yaku, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrĩra, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua takuĩte. Ĩũrĩ thomaga ripoti ũkauga nĩ ndakua, niĩ rĩu haha ndĩ nĩ nguĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũkua. Jeremiah agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu mwathiĩ kũu ithamĩrio mũririkane kũhoya, nĩ tondũ mahoya nĩ macenjagia maũndũ. Ndoka kwĩra kanitha wa Karatina atĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũhoya, tũkariganĩrwo atĩ Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũthara kũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeremiah amerire nĩ atĩrĩrĩ, amerire mũthikare mĩtũrĩre ĩronania atĩ mwĩna mwĩhoko, nĩ tondũ ndĩramũrathĩra maũndũ mega, ndiramũrathĩra kũninwo, ndĩrona inyuĩ mũgĩtherema na mũkĩgĩa mwĩhoko. Akĩmera atĩrĩrĩ, God has good plans for them. Ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Arĩa maikaire haha na mararĩra na nĩ mainainĩtio, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aratũtwĩrĩra mũtũrĩre wĩna mwĩhoko na rũciũ rwitũ. Tũtirathirĩra haha, tera ũcio wĩ hau ũikarĩte hakuhĩ nawe. Haha nĩho tũtirathirĩra haha, biacara citũ itirathirĩra haha. Bwana asifiwe. Tũrĩrĩaga na tũkahũna, nĩ tondũ nĩ tũkũrĩma mĩgũnda itũ, nĩ tondũ nĩ tũgwaka mĩciĩ itũ, nĩ tondũ ciana citũ nĩ ikũhikania, koguo nĩ tũgũthiĩ mohiki, nĩ tũkuongerereka, tũtikũnyiha. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeremiah erire andũ aya marĩ ithamĩrio, na nĩguo ararĩria kanitha wa Karatina atĩ tũhoyagĩre arĩa marĩ igũrũ ritũ. Na haha ti gũthaithwo tũrathaithwo. Ibuku rĩa Timotheo wa mbere chapter 2 verses 1 to 2 yugĩte atĩrĩrĩ, tũkahoyagĩra arĩa anene aitũ, nĩ tondũ thayũ witũ umanaga kũrĩ na anene aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, we kanitha ũyũ wa Karatina,
Nĩ maita maigana wanakira ũkĩinamia indo ciaku ũkĩhoera mũthamaki witũ Ruto, kana rĩu ũramwĩta nĩ mũru? Bwana Yesu asifiwe. Ũhoeire gavana witũ maita maigana, ũhoeire MCA witũ maita maigana, ũhoeire mũthuri waku maita maigana, nĩ tondũ nĩ authority kũrĩ we. Atumia ndĩrenda kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa waga kũnyitĩrĩra mũthuri waku na mahoya, kũu gwaku gũtikagĩa thayũ, nĩ tondũ thayũ wa mũciĩ waku umaga kwĩ authority ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio, na nĩyo mũthuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, mwaga kũhoera thamaki aitũ, mwaga kũrũgama na thamaki aitũ, mwaga kũhoya mũtegũtigithĩria, mũkĩhoera thamaki aitũ, mũkĩhoera elders ya kanitha witũ, mũkĩhoera reverend witũ, gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa na thayũ, nĩ tondũ thayũ witũ umanaga na kũrĩa thamaki aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na haha ti gũthaithwo mũrathaithwo, ndũrathaithwo ũhoere mũthuri waku. Bwana Yesu asifiwe. Ti gũthaithwo ũrathaithwo by the way, na ti gũthaithwo ũrathaithwo ũhoere gavana waku, na ti gũthaithwo ũrathaithwo ũhoere President Ruto. Nĩ command waheo, na command ndiũragia how, what and when. Bwana Yesu asifiwe. Ũmĩathĩkagĩra ũguo-rĩ, na kuoguo no nginya andũ a Ngai twathũkĩre ũrĩa Ngai aratwĩra, nĩgetha tũgĩe thayũ mĩciĩ itũ, tũgĩe thayũ kaunti-inĩ itũ, tũgĩe thayũ bũrũri-inĩ witũ, nĩ tondũ thayũ wa mũthamaki witũ nĩguo thayũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũrarigwo nĩkĩ Kenya gũtarĩ thayũ. Nĩ njũĩ nĩ ũreũria nĩkĩ o mũthenya tũrathoma maũndũ mageni. Nĩ njũĩ nĩ ũreũria rĩu nĩkĩ kũrekĩka maũndũ tũtarĩ twaigua na tũtarĩ tuona, nĩ tondũ nĩ twagĩte kũhoera athamaki aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mũico Jeremiah erire andũ aya marĩ ithamĩrio, amerire atĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩkinya na nĩ arĩgũcerera. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩa Ngai ũrĩa ũtaceragĩrwo nĩ rĩrĩkinya na nĩ arĩgũcerera, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakũinainia makinye mũico, maũndũ marĩa mataranyitana. A ndĩranyitana na B, na B ndĩranyitana na C. Arauga rĩrĩa rĩgũcerera we, A nĩrĩnyitana na B, na B nĩrĩnyitana na C, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩkorwo arĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩkorwo Ngai atũcereire nĩgetha tũhonie, nĩgetha tũrathime, nĩgetha biacara citũ ithereme, nĩgetha bũrũri witũ ũthereme, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe thayũ. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinya. Bwana Yesu asifiwe. Amwe aitũ nĩ mareũria ihinda rĩrĩ rĩahetwo ciana cia Isiraeli. Ngai augĩte gũikara mĩaka 70, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka 1000 no ta ndagĩka ĩmwe harĩ Ngai, na kuoguo mĩaka 70 no ũkorwo gũkinya haha tũikarĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩaku gũcererwo no gũkorwo rĩgũkinya rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe rĩgakinya rũciũ kana kiumia kĩu gĩgwĩka. Koguo tweterere Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩake ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, agoka ageka wega, kũrĩa arwaru akamahonia, arĩa mathĩnĩkĩte akamahe thayũ, arĩa maraigua ta makinyĩte mũico makona Ngai na makona rũciũ rwao. Wathani agocwo, tũrĩ o hamwe. Ũndũ wa mũico Jeremiah augire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ena agenda ĩrĩa enayo kũrĩ o ũmwe witũ haha, na agenda ĩrĩa Ngai enayo nĩ gũtũhe mũtũrĩre wĩna mwĩhoko na mwĩhoko wĩna thayũ.
Bwana Yesu asifiwe. Na akauga atiriri wira ucio arambireria na wira ucio ambireirie hindi o tutari ithamirio ona riu ni agoka kurikia thiini wa ritwa ri Jesu. Ni tondu kiugo kia Ngai gitwiraga ati wira uria wothe Ngai ambireirie no nginya oke kurikia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tiga gutangika. Uria wambireirie nyumba na ni araigua ta mbeca ithirite ndugatangike. Nĩ tondũ wĩra ũcio Ngai nĩ egũka kũrĩkia. Ũcio mũrwaru na nĩ araigua ta ahotetwo, please ndũkorwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ egũgũcerera na nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Arĩa maraigua ta megũtahwo rĩu na maikarĩte haha metereire kiugo gĩa kũmahe mwĩhoko, ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ egũka kũrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie, na ithuĩ nĩ tũgacokia ngatho na tuge rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũhotani. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma rĩu rĩngĩ tũthomire rĩraria ũhoro wa ihuhũkanio, narĩo tũrĩrutire kuma mbuku ya Luka 8 kamũhari ga 22 nginya 25. No nĩguo gwathire. In summary, what happened? Nĩ atĩ Jesu na arutwo ake nĩ makĩraga iria rĩa Galili na kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ. Kindly note that. Kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ. Please note that. Atĩ kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ, matindĩte wĩra-inĩ. No rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire makĩbanga nĩ megũthiĩ makĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mathiaga kũruta wĩra matũmĩtwo makarute. Bwana Yesu asifiwe. They were on a prophetic mission. Bwana Yesu asifiwe. Mathiaga kũruta wĩra wa Ngai. Na rĩrĩa mathire, Jesu nĩ akomire. Na ndeciragia ndarĩ toro nĩ kũmathimĩra amathimĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Jesu kũrĩ hĩndĩ atũthimagĩra nĩgetha one ũrĩa tũreka. Bwana Yesu asifiwe. No korwo Ngai athimĩire Kenya one ũrĩa tũreka. Bwana Yesu asifiwe. Akahinga ritho rĩmwe narĩo rĩu rĩngĩ na ithuĩ tũkaugaga arĩ toro. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Jesu agĩkoma. Ndiũĩ we ũrauga atĩ ũhoro wa Jesu waku hihi etoro kana eko. Jesu agĩkoma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wekĩkire gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio, na rĩrĩa kwagĩire na ihuhũkanio, boti ĩrĩa mathiaga nayo ĩkĩanjia kũingĩra maĩ. Nao arutwo a Jesu makĩgĩa na ũhoro wa kũinaina nĩ tondũ nĩ monaga nĩ megũthira. Nĩ monaga rĩu haha nĩ ithuĩ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haha nĩ ithuĩ na Ngai. Rĩrĩa marũire na maĩ makĩnegenaga makiugaga woi nĩ tũgũkua, nginya makĩũria Jesu kĩũria, ũkaĩ we wĩke mũndũ kĩa nakũ, kaĩ ũtaramenya Kenya nĩ kũrahĩa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũreũrania hau mũikaire thĩ. Kaĩ we don't you care, wĩkomithirie na nĩ gũthira tũrathira. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Jesu akĩarahũka. Na rĩrĩa arahũkire agĩatha kĩhuhũkanio na kiugo kĩmwe, akĩra kĩhuhũkanio rũgama, na kĩhuhũkanio gĩkĩmwathĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ihuhũkanio iria citũkoraga. Na rĩrĩa ndĩraroraga mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ndĩronaga ihuhũkanio mwanya mwanya iria citũinainagia, iria cionaga ta tũrathira, iria itũmaga twage mwĩhoko, iria itũmaga tũrie Ngai kaĩ wĩkũ gũgĩkĩka ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndacirora ndona ihuhũkanio ihana ta ũũ. Namba ĩmwe, kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ. Kĩmũrimũ gĩgagũkora na wageria gwĩciria kĩaumire kũ, onawe ndũrĩ na answer. Bwana Yesu asifiwe. Wĩũragie nakĩo gĩkĩ kĩandutire kũ, gĩgatuĩka kĩhuhũkanio harĩwe. Kĩhuhũkanio gĩa kerĩ, nĩ rĩrĩa ngoma arehe kĩhuhũkanio kĩhiko gĩaku. Mwatuĩka andũ mararanagĩria mũtingĩaranĩria rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũkanjia gũgĩtana mĩrura nĩ tondũ kĩhuhũkanio nĩ kĩgĩire kĩhiko-inĩ kĩanyu.
Bwana Yesu asifiwe. Kihuhokanio kiria kingi twina kio ta Kenyans ni kihuhokanio kia maroni. Nitwakuire maroni na nituremetwo ni kuriha. Na riu mabengi maratwandikira marua magatwira riu watigaria thiko 10, watigaria mweri umwe, watigaria mieri 2 ukiotahwo. Roni rou rugatuika kihuhokanio hariwe. Gutahwo gugatuika kihuhokanio hariwe. Aria twina ciana igatuika ihuhokanio miturire-ini itu ni tondu ni itukararirie magatwira ithwe twi analog magatwita baby boomers. Imagine ate wira wito wari o guciara. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni turaraniria ate maratwitire ki kogo wira wito wari o kuongerera. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ni muranjigua Lakai tuwe mwoko tugithathaiye Ngai. Ne tondu ithwe tutiaciaritwo o gutwika baby boomers. Ile tutiamarutire na tukimatara. Bwana Yesu asifiwe. No ni maratugarurukire. Maratwira baby boomers. Bwana Yesu asifiwe. Tuli hamwe. Ihuhokanio iria ingi twinacio ne iria ci bururi-ini uyu witu wa Kenya. Kwina maundu maingi. Leo turaria na gutire thirikari. Bwana Yesu asifiwe. Leo turaria tutire na munene wa jeshi itu. Leo turaria na turi taxed. Already housing levy ndiakeingirire. Na leo ngui ni mukurihira. Bwana Yesu asifiwe. Igatuika kihuhokanio. Miario ria rario ni anene aitu. Igatuika ta meigua miturire-ini itu. Iria raikara gituthecaga. Tweciria ni twahorera tugathecwo ringi. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kumwira uyu uhoro konainie na ihuhokanio. Namba imwe ni ati gutire kihuhokanio yukaga Ngai atetikiritie. Giothe giukaga ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Kihuhokanio kiu kiratuma uigue to kuma kanitha. Kihuhokanio kiu kiratuma ume gwaku mucii. Kihuhokanio kiu kiratuma wethe passport nigetha ure Kenya. Kihuhokanio kiu giathitwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nakio kihuhokanio kiu kena undu uria kireka muturire-ini waku. Gitiri oro uguo tuhu. Ni tondu Ngai ndekaga maundu oro uguo tuhu. Ngai etagwo kuga na gwika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Undu wa keri ni atiriri riria we kihuhokanio-ini rimwe ni tuogaga kuona uria Ngai areka. No ni ngwenda gukwira muthenya wa umuthi ati no wage kuona Ngai kihuhokanio-ini. No ni ndaguthaitha uthikiririe uria Ngai arenda gukwira kihuhokanio-ini. Ni tondu Ngai okaga na akaria na kamugambo gaceke agakwira ndugetigire ni tondu ndi hamwe nawe. Hallelujah. Koguo na waga kumuona ona twaga kuona Ngai na maitho maya maitu tumenye ari hamwe na ithwe kihuhokanio giki. Na ni aratwira atiriri ndugetigire. Tori arariirie Elija ri ngurunga-ini. Aramwariria na kamugambo gaceke. Aramwira ndugetigire ni tondu ndi hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Andu a Ngai mutigetigire. Thikiririai uria Ngai arauga kihuhokanio-ini. No mwage kumuona. No ni araria na kamugambo gaceke. Iga gutu gwaku wega nigetha uthikiririe uria Ngai arenda gukwira kihuhokanio giki twina kio. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kumwira atiriri ihuhokanio ciukaga kuri andu othe. Ndarora thuri aya kanitha aya me ihuhokanio-ini na ni inyue muturoraga githe mutiturorete. Bwana Yesu asifiwe. We are your readers. No aya me ihuhokanio-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu kihuhokanio gitioi elder na gitioi deacon. Kihuhokanio gitioi muthini na gitioi gitonga. Kihuhokanio gitioi wena mbeca cigana atia. Kihuhokanio gitirenda kumenya uikaraga ku. Bwana Yesu asifiwe. Kihuhokanio giukaga kuri mundu wothe. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ni wega riria ihuhokanio cia gukora ukaririkana that to gwaku kiri
Nekegeni gwaku. Rocio gegathie muci ucio ungi. Bwana Yesu asifiwe. Rocio rou rungi gicerere wa ngui. Rocio rou rungi gicerere wa muce. Rocio rou rungi gicerere X and Y. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa gatatu ndirenda kumwira kanitha atiriria ihuhukanio cia mukora mutikaige maitho manyu hari kihuhukanio. Igai maitho manyu na mwihoko gwe Kristo, ni tondu ni wa mwambiriria wa ihuhukanio. Bwana Yesu asifiwe. Thimu ito ya mwaka uyu irauga tuige maitho maitu tucothereirie Kristo, ni tondu niwe author and the finisher of our storms. Bwana Yesu asifiwe. Elders matigo kuruta kihuhukanio-ini. Readers ito matigo kuruta kihuhukanio-ini. Ciana cito itigo toruta kihuhukanio-ini. Mbeca cito itigo toruta kihuhukanio. Na nikio kiugo kia Ngai kiratwira atiriri tuikare tucothereirie Kristo, ni tondu niwe mwambiriria wa kihuhukanio na niwe uroka gukirugamia thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria ungi turerwo konainie kihuhukana ni atiriri, riria kihuhukanio giatukora gitikoragwo kiri gia gutunina. Si tuseme amen. Giki gitirakunina. Kihuhukanio gikiri kirehetwo nigetha tukorwo twi survivors, matigari ma Ngai, nigetha tugie na uira mweru, nigetha andu a nduriri maugage ni kuri na Ngai urahota, ni kuri Ngai mwene hinya, ni kuri Ngai urahonania, ni kuri Ngai urathara andu ake kuma kwi maruni na gutahwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri Ngai urahonia ihiko citu, ni kuri na Ngai urariria ciana citu na agacigarura thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Undu uria ungi ngwenda kumwira andu a Ngai ni atiriri, ihuhukanio ni irehaga inegene. Storms are noisy. Bwana Yesu asifiwe. Riria arutwo a Jesu makorirwo ni kihuhukanio, ni mageire na uhoro wa kwanjia gutaha mai na moko, magituika very busy. Bwana Yesu asifiwe. Moyaga nginya first marute mai marikabu-ini. No okay, imagine first ikiruta mai magataha mai na moko tondu matiakiri na mitungi. Bwana Yesu asifiwe. Nacio storms ire ithe itiakiri na inegene inene. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kumwira atiriri andu a Ngai, riria ihuhukanio cioka na ingimuthaitha ndi thiini wa Mwathani, mutigathikiririe manegene maria mokaga na ihuhukanio. No wanda Kenya ni tutuikite andu a kuhaga igio ni undu wa guthikiriria manegene maria maroka na storms. Hindi ciothe twacemania turorania, ni uraiguire uria kurathire? O ni uraiguire uria kurerirwo? O ni uraiguire uria kurekikire? Uyu bururi witu tugathikiriria inegene. Bwana Yesu asifiwe. Andu a Ngai ndirenda kumuthaitha ndi thiini wa Mwathani, mutuige gutuika athikiriria ainegene ria ihuhukanio, na mutige gutuika busy ni undu wa ihuhukanio. Murerwo atiriri mucotheririe Ngai, ni tondu ena hinya na ena uhoti iguru wa ihuhukanio. Ngirikia ndirenda kuga atiriri, gutire kihuhukanio gituraga. Gutire kihuhukanio gituraga. Ihuhukanio ciokaga na igathie. Ihuhukanio ciokaga ciahingia gitumi giacio igatutiga, tugatigwo na rwimbo rweru, tugakeinaga utugi wa magegania uria wangorire na ningitikia ni utugi ucio wahonokirie kuma ihuhukanio. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nijikarire muno. Undu wa muico ndirenda kuga na nguthie ngiugaga undu wa muico ni tondu undu wa muico uria ndirauga, ihuhukanio ni irehaga undu wa kwiyariria we mwenyewe, na riria weyariria ukanjia kuona tari we watumire ihuhukanio ciuke.
Okajia kwiona tore muguruki. Okajia kwiona we mundu wa tuhu. Andu aria muikaranaga nao okajia kumeta stupid na okajia kumeta crazy. Nĩ tondũ nĩ ũgĩire na ũhoro wa kwĩũria ciũria ihuhũkanio-inĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mũtigathikĩrĩrie mĩgambo ĩrĩa ĩrakwĩra we wa tũhũ, ĩrĩa ĩrakwĩra ndũngĩhota, ĩrĩa ĩrakwĩra ndũrĩ na rũciũ, ĩrĩa ĩrakwĩra we mũgeni bũrũri ũyũ wa Kenya. Lastly, nĩ atĩ kĩhuhũkanio kĩrehaga ũhoro wa kũgĩa hinya na kũũmĩrĩrio wĩtĩkio-inĩ. Kĩrehaga kũgĩa na hinya na kũgĩa na wĩtĩkio. Kũrĩ maũndũ matatũ Ngai ekaga rĩrĩa ihuhũkanio cioka, na ndĩrenda gũthiĩ very fast. Maũndũ macio matatũ. Number 1, rĩrĩa wĩ kwĩhuhũkanio-inĩ, Ngai no arũgamie kĩhuhũkanio kĩu. Nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgĩa na wĩtĩkio na kũmwĩta, help me, ndeithia tondũ nĩ ngũthira. Mwathani ndeithia, here I am, just as I am, help me. Ndeithia nĩ tondũ nĩ ngũthira. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ akugaga ona arĩ na hinya wa kũrũgamia kĩhuhũkanio. Akauga no nginya ũgerere kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũgwaka. Nĩ ndĩrenda tũmenyane nawe wega. No ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra atĩ ũkĩgerera kĩhuhũkanio gĩkĩ tũrĩtwaranaga nawe ikinya gwa ikinya. Bwana Yesu asifiwe. Ndigũgũtiganĩria. Kĩhuhũkanio nĩ gĩgũikara, no na niĩ ngũkorwo twĩ hamwe nawe. Koguo ndũgakue ngoro. Mũndũ wa Ngai ũikarĩte haha na nĩ ũraigua to gũthira. Na nĩ wĩtĩte Ngai maita maingĩ na Ngai ndaroneka ta arakũigua. Mũrĩ nake mũgĩtwarana ikinya gwa ikinya na ndarĩreka ũhotwo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai no ekĩre jacket aroge kũrĩa ihuhũkanio na agũthare na kĩhuhũkanio gĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Nĩ mwaigua ũrĩa ndauga? Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Ngai no aroge ekĩre jacket yake, life saving jacket, na aroge kĩhuhũkanio agũthare na atige kĩhuhũkanio gĩthiĩ na mbere. Nĩ aigana marenda gũtharwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmũthaitha mũtigatuĩke nĩ inyuĩ mũraruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha mũrũgamie ihuhũkanio. Ihuhũkanio icio ti cianyu, na koguo ndũngĩrũgamia wĩra ũrĩa ũtambĩrĩirie. Don't be a fixer of storms. Don't try to fix the storms. Nĩ tondũ icio nĩ cia Ngai, and he knows how well to deal with them. Bwana Yesu asifiwe. Na haha nĩ ngwenda kwarĩria athuri aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Athuri mwĩha. Ũtikaigue ndamũhinyĩrĩria mũno, mũndekere ndamũhinyĩrĩria. Nĩ tondũ ithuĩ ta atumia hĩndĩ ciothe tũmũroraga tũkona hinya wanyu. Na koguo rũgiri rũgũire ithe wa ng'ania, kateni ĩgũire ithe wa ng'ania, mbũri ĩtuira mũkanda nĩ gũka kuohwo nĩ ithe wa ng'ania, bithi ĩrarĩhwo ithe wa ng'ania nĩ ekũrĩha. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩmwe athuri aitũ nĩ monaga tarĩ o mangĩhota kũrũgamia ihuhũkanio. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri, ihuhũkanio cioka na mwaremwo nĩ kũhũrana nacio na gũcirũgamia rĩ, mwanjagia kwĩona ta mũgwĩte, mwanjagia kwaga mwĩhoko, mwanjagia kwĩmena. Ndamũthaitha okorwo nĩ mũrenda mũtũre, rekereria ihuhũkanio ithiĩ na mbere, mwĩhoke Ngai na mweterere Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Amwe aitũ haha tũikarĩte twĩna ihuhũkano tũtangĩhota kwaria, nĩ tondũ tũngĩanjia kwaria ũhoro wa ihuhũkanio icio no kwanjia tũngĩanjia kũrĩra. Amwe marĩ ihuhũkanio iria matarĩ meciria no imakore. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kwĩna Ngai ũramũrũĩrĩra na kwĩna Ngai ũreka wega. Nĩngwenda tũrũgame.
nĩ tondũ nĩ ndĩrenda twarie na Ngai ũyũ ũrĩa ũratũrũĩrĩra. Tũine rwĩmbo 230 31 ti itherũ twĩ mũrata. Tũine kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ na tũcoke tũhoe. Ti itherũ twĩ mũrata, utahana tarĩa angĩ. Arĩria ihuhũkanio ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ. Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũriri, ithe to tũmwĩre we rataitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra ũtũte nginya tene. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũũmĩrĩria na gũtũhe mwĩhoko. Tũkiuma nyũmba ĩno yaku Ngai, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ihuhũkanio iria ciothe tũngĩkorwo tũragerera Ngai, twĩhokeire hinya waku na ũhotani waku. Tũrathime na ũtwende, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia. Bwana asifiwe. Mwathani akũrathime